maundu ma Homa Bay ma jokire kugwacira we koira handu monete rukure ni kuhaicio ona he cameraman wa guku gwitu ragurarire kuo I gathered as much mena muthuri tikihio na maraci na mataka ya maitu kabuni gaka nako ni karacineirwo ngari kou Homa Bay. Sad. Political intolerance is not good. No, that is bad. Ndio zikiri ya teti. Yes. Ndio thia coverage. Egu ngari ya Media Max ni nakihurirwo na rathukagio. Ici njero turagoria the other day. D Max. Ona ici tikire na maundu maigi. Kihio na Francis mahana ati. Francis Ndeiwa no emuguraru muno. Kihio no hanini. We are wishing him a quick recovery. Tuko pamoja na yeye sana. Wadhaka uhoroshi wa political intolerance ni muru. Ni muru ni wajia tene. Na nigiko ibati gukumithia tondu siasa cingioya mwerekero ucio ri ni ugwati kuri nginya na ni ugwati ungikorio nginya mundu tauma maundu-ini ma siasa. Very ugly scenes tondu riu ria biacara ngari cia mundu cia ki nginya na maisha. Yes. Ti kaundu kega. It is we must call that out. Yes. Na no igikota kiu no kirekekire kuria Naikuru. Yes. The DCP brigade mathie kuria Naikuru town na Nakuru town west. Turareo ko that area so largely that. It's unfortunate. It's quite unfortunate. But tukita siasa thiko cira operate on goons. Borithi meroreire. Yes. Na twanario horo ucio na tirita rimwe twarĩtie horo ucio wa goonism. Na tukiwa it's a very dangerous trend. Todo goons ya yari. For now they are on payroll. Yes. Marare ho thaici. Ni kore kinya handu. Matige ubatarikana. Cirigio maronaga yake. Majire uwethure meko nini. It's a very dangerous. We have seen it happen. Kana siasa cia horera na cia thirari. Mone anga kaundu kau ni kaundu mangihuthira kuonaga mbeca. At that point now they become a menace. Yes. Na tukiwa nire twika ndamathia gutari mundu ukamihota. Twajie ningire guokaya ciana citu cia anake aituri. Matigano nao moragirwo muno. It is never a good outcome. Never. Macungiriro ni kiriro na mwanangiko. Na mwanake ucio we orathi kuthika kwanja gucina indo na kuguraria nduri. We urio nawe. What you want to end up as. It's unfortunate. It's very unfortunate. We must say no to goonism. No, and violence. Yes. Na tuge thini wa bururi uyu gutire gicigo kia mundu. Yes. Gutire mundu ungihinga handu augate ha ne hakwa gutire mundu ungiingira. You can't. Every Kenyan has a right to gucera kuria guothe angienda. Ona president ndage kugiria gucera kuria urenda bururi-ini. Yes. Mundu othe abati ari kwacera kuria guothe akwenda gucera. Ariria andu mamuthikiririe maigua ni megutua itua. Andu nio magatua itua. No ndungiuga ati guku ni ngome yang'ania guku ndungiingira gutire mundu ungiingira guku. No. Gutire bururi gatiba ni hete mukenya wothe kihoto gia gucera kuria guothe angienda. Absolutely. Na kwariria mukenya uria ungienda na uria ungienda kumuthikiriria. And you know the other notable thing is aria muno mahuta yo ni horo yo wa violence no ya giuteti. Ona ti ateti yo enye. Asha. It is not the politician. It is not. Taru no igo maundu ma Homa Bay. Camera manu itu aragurarira kuo. Dereva witu. Ngari ya kambuni eno irathukagio. But you see those are not politicians. Acio ni andu marari wira wao. Politicians kwagia hoi mahumbiragwo ni andu taifuri. Akaigirio ngari ageka atia. Agatwarwo to safety. We ugite guthikiriria uria rucio rwakwa nyuguru kuhanari. Kana mundu uma mihango yake ona ringi ona ndauma mihango ine ya siasa. Ugaikirio we must call that out in capital letters. Na especially andu aria mahetwo wira wa mehokeirwo wira wa security bururi uyu direciria they have failed this country big time. And you see, I will tell you that for free because it is the truth. Intelligence ndingirigwo mundu muna ni abangite gu yagwe kiundu kia Homa Bay. It's actually it was out there in public. Outright it was expected. No security just relax. Andu aria twihokeire security bururi uyu ndireciria wira no wa maremire kana nio ene goons maundu ni meri. Either wira ni umaremete kana ni ene goons. Or they are you know reluctant to act. And why are they reluctant? Could be those are their people. Yeah, you have it.
It is sad. Ndungijira muno ni avangite andu magana meri matatu and the intelligence cannot no. It's very effective. We know the intelligence capacity. Kurona ukivanga gakundi kando 10 makoragwo makimenya. They know. Dugatha kena waena yezire atwenayo. Yes, they are very effective. Very effective. And they are everywhere. Yes. Leo kuga ati ondo cio ati caught them by surprise. Yes, utire. It is not spontaneous. Yes. Ona ne koi kaine muvango ra mucemani uravangwo weekend ino. Uravangwo nia maradia na. Actually taru kiundu kiu kia Homa Bay. It's almost out there in the public opinion court. Ni ya manavangite bara. Yes, it's almost out there. Yes. But it's almost sad. Obvious. It is sad. No riure. Togire haha giko kimwe kiaga kuerwo ikinya. Ken kare jaga kingina gwikika. It becomes a pandemic. Yes. And it becomes ordinary. Anyway. Omothe tuoka na bad news mande. Tuoka to tari yake numuno. No niguo bururi ukihana. Niguo gutari. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija leure. MC Kafiriti re. Te Kafiriti. Saloko MC. Kukwa ori. Niwe oheagwo handu. Especially maogora maria matai na kindu gitagwo budgetary allocation. Maogona maria matai na budget iyo nene. Matie na vote head yake ya MC. Na ndare undu wa weri demands ciake tiko nyingi. Enda afata tu athiarire na kuria ageni mareka atia mararira ari high table. Na horo bisha special lake na host. Tondu nake ri he has his own ways around. Onake no choose he maogona atoyaga. No ti mothe nake oyaga. Yes. Tondu he maogona one way or the other ri no erihaga. Kuhitukira kumura ageni. Yes. No mujaja. Ni anyitagira ageni ngui makiuma. Kama andu ake ndo nenda gisongoria. Ile tiwe njiguo kigwetwo kameme. Ile tiwe wewe ile tiwe engineer Tashi. Na ni wamenya na ni wendirakira tondu ngikira ninge igwike. Wira uti atere tukiri hago. Na inyu to ni nyumwe na kou ri. Tutigagire ikindu. Watigo kanyamu. Ati ona good day aheto event MC ri. Ni aguthongo icho. Ithano. Na kiakinya ithano ri. Tingie kinya aha. Ni akuria miaka mingi. Camping yake niki? Nego ithano. Neko buri. Aihuria ithano. Agatiga soliciting. Akauga giathi kingi. Yes. Na Kafiriti ri. Ni endetwo muno ni andu tondu you see ona kwino ndu ri ni agemagia. Ande heto ndu mundu mukurakuru ekaga mukora tu very fun. Na yo kaundu mahorithagia ruhi. Aiya wewe ya. Ukando no fini manogoro niki? Ni manogoro ni kaundu kau. Tondu mariga na machangi. Na noria la kianagi. Yes. Simply. Leo last weekend ni karai na ndugamano. Yes. Kafiriti riu. A standoff. MC Kafiriti wekatiri. Muhiriga ni maikaete na makauga atiri. Mundu uri ugatongoria ri ti ungi ni ithe wa Nyawira ti MC o Kafiriti. Na akandika nginya program. Akona ibuku. The page 48. Andikite nginya aria. Andika hau aria. Yes. Na ka allocate ndagika. Yes. Na akauga aheo na basi ya mundu
mundu uria ma coordinate nake ni undu wage ni a Nairobi amo uniform tene akamwenda ikacigana ithano leo ivaje ukakuwajia ri ndugamano ragi tondu ri MC Kabiriti ni akinyire handu aba atangatha yes please adawo kuogokera ageni ayo tikuogoka kwena itenyike itia kuri andu mogoke wena ite cia kuigana ni round table ni mwakira ni twakirwo hema igana nyumba frame na maundu mane manene wa chai wa nduvia you see he's speaking local language wa chai wa nduvia wa Kimito goko gotie mundu kuma wa tagati atengeretia atari muhunu his dialect is very local ni undu wa kuangira gitahimuka ni wale muloko ni ndiramenya onanie njoka ciakwa no ira ongoeka ni tukuria kanyamu na kundu guku reke tuge ni kuhagira ni kuruge ona he guku ndona cirare yo mathagu matheri leo ni undu ucio ni MC wanyu Kabiriti na ni guko ngimutongoria wega na nditukithagia andu ni njui guku ituria guku ni ndirio nditukithagia andu koguo yes abai murero hip hora yucio oka ndio iyo ni thutira gwira ikira woniwe tagura arakinya ero ati Kabiriti oka twatumune mwene igongona arauga atia arauga ni ukwamba kurugama ndugame niki na MC uri ukurihagwo na ni akinya andenda mureha areho ha umubrief ario kinyetie atwadithia hau hangi irio ti arero your time is up your time for curtain raising thank you for your time ayo mundu ari gutongoria guku ri gikonyore to MC konyore guthi haria wanire MC gikonyore okay uria ugutongoragia egazia okay riu au endinge tanyonia ni uriku ayo ni uria haria uria wena njwire hana kinga haria kahirire ucio ana taraka na mutwe ndinge mwita ile mutiraheire wira ati UDS thikiriria no thikiriria wega ni muraheire wega mutinahe ni twakuheire no riu mwene uga ukinyie hau tondu NMC wake ereheire na no cio ndira tira mwana ke jweta we konyora mwechoro ha mwana ke nake ngori atiriri bauga weta ukonyora gaki acha no retore usani mwere wao ko witu weta gwatia na igwandoi ojo no mura ya tongorie mwere ona ndoi guku neku ndoi ni waigua ro amae ma mwecegi ndoi muthuri wa guku mwene mucio uyu ri mwene horo muri urendia muiritu etagwo cege wau uyu aratongoria ki ni kakire kagari ni athekagia andu maundu mau guthia gibinda go kahora is a national figure national ya andu na githia tongoria maundu ma Ruto no arabatara ku brief for 1 2 3 mama arabatara kumenya ai gondo enda ikare thi ndongorie na ningi oi kwenda tubishana na mwene igongona iyo na mona muiretu ri esto uraguru ni ura requestire aruga kakenda gikonyore ke atia atongorie ni uyu aratake ni aratamara ndia muiretu kana ithwe muiretu ni wa ndirori atiri na mujokerie kariro tondu we ni uratetera mwana kio muno uyu uri tiga andu acio muiretu arauga maruta ira nao ri nio yari wa nyina ni akumemenya you just need to be briefed we gikonyo wauga wita gikonyore moro wa nyina na muiretu uragurwo ri uria wari njira ini citu ri ni uriku ndari undu uyu wa mucio uyu ndaramenya onake no tugayanire nyambe ndiki yakwa hakinya ha mĩario nĩ mũhe
na miario andu amwe no uyu ndigirwo ndigirwo andu aguku mucie tondu ni uru muno mwana ke akiwa uri okwaragia handu-ini ha ni auge ri twaguku tutitenguraga ki ni tutitenguraga andu tugweta mundu na ina wa Isabela ni guku gutire mundu ndironio ndi moyo othe ona kuroro guo ri tigo aya muoka na aya mena rangi wa miromo ri aya ngothe kwanya yako acha muthera ndi na orubi to kurutona bana yo ruta waku niyo tukuruta nawe mundu aruta wira wake he andu aroririe kiuria cokeria araringiria ibuku thi aroririe atiri te karido oka murauga oyo wa kurihwo akurihwo mbeca cigana well how ndingimenya riu no ni mwene ungimenya but you know is a national figure ni makire rates ciao no rocio ndungimenya reke turie oka Patrick MC uyu wa Nairobi ri uratwikithia ari mbeca cigana ndiye kazi ndakinyete 100 ria 20 ate kabiriti ari ngirire ibuku nigana ria 20 na ndoe nginya guku andu ana ai kimenya ate noti wa guku abatie kumanya nginya project ya mai guku ria etagwo kita mubunge na MCA ngirigana ria 20 na abatie gukoro nginya shemba akiadia muire tu doro kakadwa mara cia bia cigana kae duta wira guku wa hi ara weigana ria 20 ndiki ni regwa ndaigweta gukira no guo no ungiona guo ari orange-ine yo riu ni munengera deposit ba matithia uguo ni maba kurihwo mbere nikio kana ngari Rujo mena ke nemoka he is too personal no you would not imagine MC no ale ngiria na atu na yale kagiririo ku werere atiri ikana ke magmwenda kuraga nake na mbia ndarare sadi mundu munini angiriho mbia icio ciothe niki muramune ngirigana ria 20 maundu maria mothe makarika uku guthi na mbere otongoragie kana no umuthi arikia hwaine uguo niguo ari hagu niguo ari ho nginya kuria kungi ai kore hagu uguo ri ya metago akihenjo nenda makai kwa mwanake no ari uguo wanda to makebro ire milioni oh, he is shocked. Niene ajere aikara u akira ndo atiri mwana kio nderu nengereri arane wangiri kana ria 20 ojire kana ni ati ai nie ndakiuga kuma umuthi ni MC Kabiriti choma washiria weta wone ndo waro choma washiria ona igana riri heri ai urenje thagira kibao giki kia iguru na riu mwana kio cio ri dinoria na uri mwamweta gikonyore ayo ngirigana ria kibao akete nyumba cigana na Nairobi gatagati riu mau tutingimenya adirene ona ndiyo goko ndakinye irio mbeca icio mwari nawe ni gutabania igongona rimwe adirene kamurenda mwanake oninge gao kininwo ni raha na muthurimo guo no mundu munyinyi konyora kai maraga yani program na mukione ke free ne MC Kabiriti ronga hau mwana na manya hare wani 20 ni urabanga hau bauni ni ukunyunira ndo geino kia twero
Na twaruta wira omwe kanyona ni amuikirie ng'ori eno ahothithagia orere nyoma akabiriti ni mumaku muno araikara ugu akunda akauga 20 igongo nari kibau ya ndashanga Samido ndakire hago milioni 9 mena wanja sukari ni asari dia kemakani na mundu ucio ile twarugame mumbunge na athurwo akina mbeca cia campaign bauga ngiriga na ria 20 ari wo kahora kana rimwe ona gwe kundu akinyagirio nginya ria 80 ngiriga na ria 80 mbeca iria tuoyaga ria cia manjani bona vi na choki age kunora ndete kio muthi ndati gutonga ago mundu ndwari ho bia icio ciothe na ndanore akiora koko maka kibiriti niona airitu aya mako kameme weto muthoni wa wanja na Stacy guka tu handu kuonwo na uti undu meka o monu ku mari ya mundu 50 oko weto ku Grace na kabiriti ahurithia rwe na tidia kege kandu na heka joku akona ko ga utengera atengera maita mane ero muthoni na Stacy o moke gutinda u kuonwo o kamera imo cia live acho no makirirwo ku na kiarirwo ndu saja murado ndo shaba jamuya na thekia ndu ai matwa na DJ ni maundu mangane mari hinga inda izo kianja wira wangane tu amundirwo muno nigu kihana oguo muthe kabiriti ngawiro ni ngucoka kuwikirira na nyume miri gotondu guku mutinge nginyeria icio ne mwamenyerire na bia nini yes reure kafuresi anire kafuresi ani areko gunore gunoereko kiamba gia kienjo etagwo atia kia ng'ombe ekagitwo kanini ndeka ng'ombe yes sasa ukanithĩtio sasa o andu akoyo iria karaheirwo biribiri sasa ukarakundirio thiki andu ga mwitha Ari akianaia akione kugiriria karobe kaza hiyo zakareze mbele yako wewe aya do yana ya kawe yana ya kaka la yere ya kuona murimi kuraihu katira ya bese kuerida kaida bwana bire manake ole vina agakwirira na kwira ni ukarira igole nesilo ya kolwa
Karabite kwirira. Mwato cio witå agano tå arakiuga atiriri, you see, many politicians want to do that, but there's an anecdote, right? A short story that is told of some rats that wanted to deal with the cat. No makiuga atiriri, migetha nyau ĩno tũmĩmenye gĩũka-rĩ, tũmĩkĩre kĩ ngũrũkũri ngingo. No rĩu kĩũria kĩarĩ kĩnene kĩarĩ rĩrĩ, no gwĩkĩra nyau kĩ ngũrũkũri. So Kagombe decided to bail the cat. Arehotha Auga ai karĩ kĩ wandi nĩ nini. Yes, yes. Ĩto tihũraga guoya. Ai karĩ kĩ niĩ ndĩna nderu mirioni, ndĩna nderu ta cia methũ. Angenjwo turwo. Tikwenjwo au hatirwo nĩguo hana turwo nĩ mũmbĩre. After bailing the cat, arakiuga atĩrĩrĩ, now we will know the cat is coming. Kũrĩa akĩgĩa rĩu kũrĩa kanitha. And it was which church? Mararĩ kanitha ũrĩkũ? Yes, nĩ ũtũrorera. Ũrakĩario mĩario mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ, arakĩheo hake, arakiuga niĩ njĩtai Paulo tondũ hau mbere ndĩrarĩ kĩu Paulo oinagwo Paulo tene arĩ mũnyariri wa kanitha wa Ngai, agĩcoka akĩmwĩtĩkĩra agĩtuĩka mũhunjia. Rĩu nĩ Kagombe karauga niĩ nĩ ndĩroimire kũu na ndakinya Dameski. Ndĩronire kĩ ũtheri. Ndĩronire ũtheri. Yes. Mararĩ nĩ kũu Gatũndũ. Mararĩ kanitha ũrĩkũ? Reverend Samuel Marima Memorial Church. Yeni Gatũndũ South kũu gwake actually. Yes. Na kanitha hũrũrũhi mũno. Kanitha andũ nao nĩ makoragwo mahororetio nĩ roho. Kanitha-inĩ andũ people are very composed, very sober. No ndĩramenye atiĩrĩkia wega rĩ, kĩana gĩa Simba kĩarahũka. Mwathani gathia arahũka rĩ, nĩ araugire nĩ thengiũ woka na mũciĩ nĩ ndagwĩtĩkĩra, no rĩu andũ arĩ o kũhoya ũrekeri nĩ a nĩ aya ndiramenya hau nĩ aneanwo hau nĩ ameneana na mwena wa ndereba watuya Gatũndũ South nyenyirio hao ndio utaenda kuambia pole sisi tushakubali niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte ndirĩ na thĩna aya rĩ rĩu nĩ o kũhoya mũhera athiĩ ngari igũrũ rĩ Kiroma yetauga kuma ũmũthĩ kĩ niĩ rĩu ndigũcoka gwĩtwo rĩu na arĩa marĩ Ngai-inĩ akĩaga thĩinĩ marahũra atĩ mũtongoria kinya hau coka rungu ndirareka niĩ reke nyambe araruta nginya godfather yake kenuthe ngũbia ĩno araikia ũthiĩ mũndũ ũramĩoire nĩ ya goro rĩu nĩngie mũndũ ũkũnjĩkĩra ngũbia ĩno ya DCP aya nao marĩ hau nĩ ta marenda ũguo matina mũharũki nĩ wathiĩ handũ andũ mekũrĩaga mastori ũgoka story ĩyo ndĩngĩthiĩ na mbere tondũ we nĩ ũhana matiragũtrust nayo ũguo nĩguo kũrahanaga rĩu maramwĩrorera nani akuvalishe aya reke ndĩkĩre ruta nginya mũgutho mũratho ũcio witũ nĩ gũkĩmwetha hwainĩ no he had a bad day in office menya how he knows he had a bad day in office araire wega acha oiga kuria we tiga kuoneria hau era hau ti kiugo era njogu
ya kuria ndoke niki mutarabangite andu itu inyuna na inyuna Wale ndo moro kumwenda guthikuonyoneria mbere ya munene. Very bad start na negwakwa. Ai ona ingi kimwira guku ndina ground atia. No aginya aikara ugu akinyita moko gugatheka. Peno akodo aginya kuria. Sasa wewe. Wewe kajirado. Sasa ulitoka huku beta huko wamekukata. Zalale. Sasa wewe atuwe sahani yako tuliondoa. Huko wamekukata. Sasa my friend. Wengine wakisema wanataka baba wewe unaenda. Sasa wewe ya zalale. Sasa hata mifugo sinaenda mahali. Ajirorado le. Yado ako heo githana. Karaheirwo thiki. Karakundirio mugwano. Politics. Siasa. Ya de kaidada tu. Reure. Kuria kihingo njoro ri. Kihingo njoro. Gikurai no hikiura makiria ndurageria itura kuna. Ni ukwarangiririo. Ngwiciria utangihanika kiundu giki kina githingithia ri. Orocio hota ukinyia December. Niki kae muhikira muhikania marokire na ndege. Yasa. Ona meguko na mitakaya. Ona gutuika nayo ti mitakaya eno ya kawaida. Ni turumia thi. Mikuiku. Mite meigo. Na ngari ici cia kuhaimba. Ngari iria turira njira. Gutie mundu taramenya ni kurari mitakaya kundu kou. Yes. Ni ndangai hora ugete atiri. Ratha mu muiretu uyu ri. Kuratuika ri uhikio gwikwo na mucie. Yes. Andu matakoro guku. Marauga uhiki megutwara ku. Megutwara mucie. Rugongo. Andu mekega ugu no uhiki utwara rugongo na gunduri raithi. Aikoni wenda kuhekana. Because everything has to be brought. Almost everything. You ship everything. Yes. Hotaru getha ka frame ka mari. No oneke no. Maybe. No le ukange maduko na frame immediately. Yes. Na no riu na hario iteiria igucoka itie itari ninge roka ri available. Absolutely. Yes. Maraba iyo tondu uhikio cio ri ni warigia na evening yo hau. Na kurahorio nginya barutiria cia twa ucio rakiri munene. Yes. Eke tukiwa andu akihingo ri ona haria haramagigirie ri ni hamutinithia wageki. Yes. Ni uhiki naguo kwiragwo ni ki ni geki. Yes. Ni mucere na keki. Na maine gicae. Yes. Uhiki ungi ha mucere andu no matukanirwo. Uhiki ariete MC na ukunya rugunga. Ate nyarugunga. Ina ugo kwa mera. Na ene kwendia muiretu ri ni ya rugongo. Ni methire mucere makiaga makimaka muno. Uhiki utari mucere. Kwachikire ke maraka yete uhiki ucio wina ngima. Na thamaki. Ngima. They could not fathom. Mora ya kuuliza msele inakuja saa ngapi? Mchele ya nini? Hapa watu wana ugali iko ya brown ya white. Tukatai lakini msele ndio tunajua kwa harusi. Hapa mchele bwana isikangi tumbo. Kipatia mtu ya hapa mchele unataka alale njaa. Mchele kwa ni ukali. Mchele ni kama tu uji. Hakuna tofauti kubwa ya mchele na uji na chai. Huko ndegi mana ndio yagethei. Kitu nasika tumbo ni ugali. Alafu unasika rech pale samaki. Leo ando beteketio ikireke. Ne mocere. Lewe wake igoti gimorake nayo. Ha hage kinyo hage yitura.
Yes. Tondu mundu andu mamenyerete keki ikoragwo haria mbere gatinagio igacoka mundu akamwekatia o mundu agakineo gapisi ukamba rwimbo rwa Royce Kimu muciari ni rume muciari kayakurathime ciria twa haria ke haria ikaire na aciari arogore matuka free offended ungiako matwarira oguo na mukira mundu wa video mia muciari aya riu ni wakiuma kuria waciareirwo kihingo riu thie maragwa kama twarira geki nyitire iguo riu guku kihingo ri geki rabia irire ya gucuka iguru ate ya gucuka iguru kuci keki ciuka iguru o setup igikirwo ri keki ikirwo hari iguru ikaruruka na kirini tondu ni maranagia gutari keki ningwiyuritio guo ndakiuga he reke tugieterere maundu ni maingi ndirameona ndari gwaterere kare oikio kare kwega yakija idhaa ria kekire mboro ekiro iraharurukire bauya ikumaga na iguru ire tiaraga yu twatinda nayo marakio ni mwake makane maendeleo make mageki riu gekire mutirithia wa keki aya no horo kiki matroni ri kuroka riu andu mena nguo cia chef makuite mundu gicinia kiraiguo o metha raikara andu anana iciaurite mbo o metha yes araiguo kindu gikunike riu mutirithia wa keki rauga ati right about now it's time for you to also enjoy your cakes. The leader in your table, appoint a leader. Aya mwambia afunue makihinguro guori ni mutamburuko wa geki ya chocolate igemetio ikairigwo na icing mweno mwe ni thiage uyu ungi naguo ri ni kirimo kimata kairigwo na icing geki no hau ri igacoka kianyerirwo tutunda twa thakame miena na miena igacoka ha iguru ri igaigirirwo tunyondore mauga gakuragithia atia kundu guku o metha every table maracoka riu marero screen ini ole kwira screen cikuria marero riu ngirathi icio cioka ciana cia waini ri marero manyite mundu yake atumia nano kumaruga tuti kwenda ya mithabi faithugi katu kenyuithio tijohi heide muonie riu ngiathia waini ri haria geki-ini ri urakurumania ngirathi uguo ukahihinyiria keki ugathiururukia iyo riu niyo keki yaku no kaheo gaciko ugetahiria keki yes ni maretiaraga horo ucio no urariririo kuria kihingo andu marauga atiri ndirakwira atiri tiga uria wigua ati ona gutinia ki rwimbo rwe rwa githae no muhikia kiururia keki ati muhikia kihetokia keki irari hau irari haria mbere airuha hau mbere ya haitebo irari haitebo ndirakwira atiri kiaro kiu giothe kiragemirio na geki kurahana matuini na matuini mwana igwe ndigathe ngiakiuga matuini ni gwitu nituregwatirie iguru rieru na mundu ndaragiragio rarikagio ukerwo kurumania ringi tahia nyamu tahia tutianyua keki ndenda gukwira atiriri Isabella ni kuhika arahikire ucio mwiya tu ni kuhika wa mangi ni kihugaga we keki nginya ihe ciaraga kurumania tahia atiriri keki rara hiyo na sinia ta nyama cia kiria cianda ezi tagiranagia ni urorirwo ni undu wa bata no rona amethe no ina ya sukureti iria ngi nayo ngai na ya vanira ago agimena nduna no yatikiragio kuhorania yatiri na irio ni turite atirera unyita ngirathi kurumania thecithia keki-ini wathecithio guo ri muno ungi hena Joyce ureyoera
ya guthufia wewe ni wathufia geki ko hiki Tune baragi thambire na keki. Orocho ni rabaia mu. Ndirakwira ati ona thuru ria metu ati matienda geki ri. Kuri marakurumanirie. Maraciriire ma. Isabella ndahika ngai. Atondu mukiwa agiko ti romantic na cio maramurania marago wari. Undu ucio ni ratwikirie changamoto nene. Guku ni keki andu megucoka kuruga riu. Tutige gwetagirira geki imwe andu othe andu magana igongona-ini mundu arahagie matakanu no coke o miage utukagirirwo ati ugwetereire keki ucoke o miage uheo kaka ruthingo gake gikeo kana 3 fry iyo na ndira na toko ici cia iguru nyumu ateta kuingira thingo cia Yeriko ira ari horo nyina wa mage matire mathio hiki uratahio keki hapana na ngirathi ya waini hi na teona mundu ngenda kwinuka na ngirathi ya inuke nayo ta yakwa nyumba acio ni maragibangirwo wega no turakanirio kunywa nayo side gacarike kendo kiyucha etio horomu ne ngai niona yakwera inukire igeki theini yakwari ona tonie dikire waira die no ndiageria kuonia nduri ndirakindira na ciara ihure yakwera thire ibemba ini geki kobona gakionia ciana ma ukaikogu mama kereke meo nagira gatene mamenya ni kuri keki teo ndirakwa keki twaye tondu ciro wako wari acegeri na uria iria nire barakire keki o mareruku na tia kirathi kanini ne kiria ngakia ngirathi Akigo marauga Isabella ni araki maruri marauga Isabella tu tamu aike ringi ni mokuhorwo ito ni ungiakinyia andu ge uhuru reke ngwire ngai mahuru ngai Ora tio waraigwa andu a mekwiranga ngai reke ngwire andu araira haha nia ngwire ono riu andu araira haha nia okoro tutamenya aria turauga Noria reira rithutinda ngiraudi ini rithutinda kunie kana gukwanya senior reporter Kangoya horo na muthamaki akaguragira andu kindu na iki kira kaega muno gwanja nie ndiere gakugutha nyama ino mwamitandu atha marembo moe adere twalia ari moi moeti yes adere nyama ujugere na muno nandu kaega muno tuikaia andu makamenya sino thamaki othamaki ne wizo thamaki ne cia Nesia. No, nowadays you don't even say uthamaki. Kandi wathire biyo. Uthamaki ni uthiaga. Na no andu itu maumagaririe. Wele kwa na andu kuginya turuga mwarekereria uthamaki. Ni uthiaga andu meroreire. Uyu wa kuruta kirafu gakana guo ni watuika very expensive. Kirafu kia herari. Agandu aya me ukuna ne ta addict cia juice. Juice yaga ni ranyuo muno kuu na mwitha. Kuraigwo ki? No. Kanzo ki gosi ko ginya jamba juice. No juice na thota. Wacenjia mwitha. Na geki koi. Kaza ita onda lori. Ithuo turi aira ni kwari handu we
Ewe twina uira wayo. Biega biu. Aya no twiga gwowe ya jogu ikoragwo. Kanyeki-ini. Kanyeki-ini. Yes. Riu. Na tukaheo geography ko tukiro the cloakrooms. Otiro handu mundu angeria na ifata. Tukiro you are please not allowed to use the presidential cloakrooms. You shall use the public cloakrooms over there. Should you require anything, you can talk to the uniform, staff. Yes. Kariga. Do you when you're talking agiri nyamo ni tagete na muthenya ucio ndue niki tutahurirwo bici. Kora no una kuoti hora bici oro uguo. Tona tutiathia na citu. Yes. Ona ndogete kirio ingira na thimu. Ni muhuro ya munene uroro bici area mukuneo. Yes. Na nio makumenya nire makamune. Tonde na miaka 97 nini nitaimanyi ure ingi ongeroreria gameruta ruthingo-ini nigetha muone wega haha ri o ne president atotinangageria nyama ni mwathi kuigwa hono Muigai Kenyatta atotinangageria ki nyama. Yes. Nagetwira ucio wa chokire ri agitwira horo wake tukirigithia tugetua nyamenya na nie ona andu yange mathie ni augaga ngoni ndukambe kuma turi kanire aka ngerurira nyamu iho hindi yo twametaga ciagathuki agakauga Jameson yo yo ni nyamu tweguragira niyo ni nyamu yenda yoroka ri ya koyandikitwe XO. Yes. Ndiaringagio ukaguthaka njoria wakaihori ureire ku twatiga oko unagathuri getagwo Gathaiya kana guku rugongo rwa mioro niko gacia mani gaitinga ria ya majani na kena nyumba itange tali kaundi ri urigania na kwa Nyayo ndio atigwa atutamarito marugongo bakaihori na mangara ando malau acha to nyune ndemu hokete tuake mwirama tukamwe ando malau atiriri ndeira ndarenduo kwedo tulia kwotu na miaka 90 kido kiendia guya tukamwe ando ndarenduo agatwira atiriri tondo muri aruriri tinde kai mundu uri aretoba ngare tobanga kirema egetindiroka kaire unene uri ria mwisho ithio kurangiria nyarire kundu kou eyo tukuonagira mbica-ini wanaenda kundu kou mbica-ini ndi hindi ndiretitwo na kandi nja muhuri nemo president uyo wekuo uretwo Kawanjiku tibeatia aretwo ndende ni arikirie ucio ni arikirie athire wani tamkana tutam athire igiri riu no rathana tha ici ndio tuli akuru ei no rathana muthoni ori omwe wa gicami kamwana ucio ari anenehe aya nitukurire eko muthoni ni athana no ucio tungimuririkania twi mari no atuite kou ndaetetie to ndathiete oru tondu riri college iria gioce baku aroirwo no kwa foreign
Ndendo na menya ni njoyo ugo. Niragwetia ritwa mwana rekatia. Aroyo. Yeni. Raisi tho itari. Akiri Central Bank. Kwambia. Yeah. Ni power. Aiwa wono you don't join. You don't form a political party to be in the opposition. You form a political party to be in power. We know the trappings of power and how sweet it is. And now you can feel the cold. No. We can feel the vacuum. We can feel the hot gusts of wind. Tona power. Tuna power. Power ilienda. Power says power slipped. Tuna power. Alafu ule tukiwa pamoja na fari yetu ya Serengeti Light. Tukiwa pamoja na fari yetu ya Serengeti Light. Na wewe like your vibe. I like your imagination. I like your swag. Like your expression. Like your rhythm. Like your imagination. Like your ideas. Like your imagination. Serengeti Light. Light your imagination. Hairuhusiwi kuuzwa kwa walio na umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu. Mtu tulipatia usikilia pawa yetu wakaimpeach yeye. Tukaachwa bila power. Waja sasa tungoje Ndindi Nyoro watasema nini jioni. Aria dashigana. Aria ndiseme thate. Ngoki Nyoro hau juo yarauga. Yes. Tuona kama tutapata power. But you see, the whole thing is for us to be united. Yeah, God did you call your horror mweri. That is welcome. Todo kirimaye kidakyo nikimwe. Yana aruko. Nogwesio na kende Nyoro ore mweshimi wari. No yugo. Yes. But what I can tell you for free, dale kuwa biri. Oh, dale mwa kwa igiri. Sidhani ni huko hata kidogo. Katumweterere hwaini no mathaa meri. Ndona kero rakiona akagombe. Maitho negutu. Ndetagwo board chair Gathaya Dennis. As a Jen Goni wa thoita well into the evening. Mundu gatirira ndiko mugweta rito. Githirano giki kiri ga tondu kiari gia kuingata dynasty ri. Ati tutale tumenye twataragirwo ha dynasty. Oh, yes, why dynasty baya. Hasira. Taware. Aya, ndiona ithu kijeta kwa dynasty. Aya, ithu tiare atorio ika. Ku riu kuna ne wagirania muno. Wagirania muno ningi. Ne hari ngurania. Hari ngurania yo thamaki na ngopo cio thamaki. No wega guthathaurania. Tutiagitie. No reke tuge hari andu maikara wega tondu wohoro ucio aingi. Eni. Heho ni ruhuo rwa heho ni ruo rwa hurutanire urekeire mwena uyu. Ndiro uo kiu ni kiuokania. Ruga hau. Tokyo ndo kiu getiare kinini. Kiuokanio. Yakuganite na heho nene ma. Tukundu tuikagera gate Giti roba maigire irio. Ndego gikaririe oguo. Yo. Tokiuge atia.